Mwaka wa 2013 thutha wa kuhianirio wa kuigana na kuga sheigana ni sheigana atumia 75 kuma Gilgil ni moire ikinya ria gwetha kihonia gia thina wao urimini. Haha niho matunganire na uge wa gwithondekera demu cia kuiga mai riria kwaura. Turamonia uhoro wa gwikira demu karatathi kau kanairo ni wega ni lining nigetha mai matige guthie uguo mai macio ni akuhota kumahuthira na njira ya guitiriria migunda tira turamonia ya maratathi niyo twita multi story garden. Ginyagia riu rwimbo rwa atumia aya ni rurikitie gucenjia toria maratutariria. Riu ni turagoca Ngai ihinda riri ni tondu ni turutitwo horo wa gukorwo twina maratathi twenja demu twikire maratathi nigetha mai macio mahote guikara hau. Uhoro wa gutaha mai hau ngahota kuhanda indo na ni ndeithĩtie gukorwo mwaka mugima ni ndahaga mai hau. Kuringana na atumia aya riu ni mahotete kuona irio ciao cia o muthenya na maitho mao riu marorete kuhunia kaunti ya Naikuru. Ni ukuhota kuhunia ginya neighbor na ciana ciaku ona ni ukuhunia kaunti ino tondu tungihanda ithuothe turi atumia acio 74 na tuhote kutwara nyeni thoko andu aingi ni mekuhuna ni tondu ni turutitwo horo wa gucikuria na horo wa gucimenyerera nigetha itigatuike cia kuma. Kumana na uge uyu itura ria Gilgil kuria ndari ronania ati kuragatani nyanya cia tiri o mbura ya thandana riu mwihoko ni uthundukite kuri atumia aya na njira ya urimi. Handu-ini ha Kameme TV wothoria njitagwo Jenga wa Wambui.